If it's not Kalonzo, we'll go it alone. Nĩ ciumia nini hĩtũku rĩrĩa onekire gũkorwo arĩ na mũrũgamo mũrũrũ wĩgiĩ ũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA. Na nginya ũmũthĩ ũyũ, mũhwa wa mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ na ũrĩa nĩ mũruna wa hakuhĩ wa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka Francis Nyenze ndũcenjetie ndereti-inĩ ya nũ ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ya NASA. But Nyenze has more latitude to talk because he doesn't hold any party position. So I can talk my views, and my views are the combination views. Nyenze ningĩ nĩokĩrĩire seneta wa Machakos Johnston Muthama ũrĩa nĩ ũmwe wa aikarĩri gĩtĩ a kamĩtĩ ya mwanya ya NASA akĩmũria abatiĩ gũkorwo agĩtetera kĩama kĩa Wiper kuona rũrĩrĩ rwa Ikamba rũtigetĩkĩra gũikĩria mũndũ ũngĩ kura o tiga Kalonzo Musyoka. When he's here, does he represent ODM? Because he talks like he represents ODM. Or does he represent his party boss Kalonzo and Wiper? How can he stand and defend Agnes, Dr. Agnes Zani? Hau kabere ũmwe wa atongoria ngwatanĩro ĩno ya NASA Moses Wetangula nĩatabanirie mũcemanio na atumia arĩa manyitaga mbaru kĩama gĩa Ford Kenya gũkũ Nairobi kũrĩa ateterithirie kuga ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩhandĩte na ningĩ endekithie kũheo mweke gũtongoria ngwatanĩro ĩyo. Tuko tayari kuwanyoa na maji au bila maji, turudishe nchi yetu kule inatakikana. O maya makĩhanĩkaga mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩathiĩte na mbere na icera rĩake kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa kũmithirie thirikari ya Jubilee nĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũgũmĩire kaunti ya Laikipia. Njatũkano no ĩthiĩte na mbere kũng'ethera ngwatanĩro ya NASA thutha wa riboti kwĩyumĩria gũkĩrĩkana Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula mena mũbango wa kũmũthing'ĩrĩria Raila Odinga kũnyita mbaru ũmwe wao gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.